Kana wa 2021 nĩ tũraugeire kwaheri mwaka wa 2020 na rĩu twambĩrĩria mwaka mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2021 nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrũgirie mwaka wega na mũthenya waku wa mbere wa mwaka ũyũ wambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria tondũ rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa page ĩngĩ ya mũtũrĩre witũ harĩa hothe ũragĩtwĩrorera ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra Kameme ya Kameme TV ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ marĩa magũkoniĩ oro ũndũ ũmwe na mangĩ magĩtiganĩte kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Mbere ya mũrũrũ wa Kameme TV reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa matemo ma mohoro. Nikana ka mwiritu wa brother yakwa ka 3 years na rĩu kwa gakwa 7 years Natasha. Ciana ithano gũkuĩra irima-inĩ rĩa gĩko gĩa kĩoro mwĩhoko thutha wa ngunĩko ya irima rĩu kũhobokana. Mũkomborithio ũmwe wa nyũmba kũhingĩra mũkombori ũmwe na ciana ciake nyũmba na njĩra ya gũcinĩrĩra mĩrango na matirisha. We have a new year present to Kenyans. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers kũnina mũgomo wao thutha wa kũiguithanĩria na thirikari. Mũtigana kana kĩrumi nĩ kĩũru mũno. Niĩ ndĩrana wa gũkua. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi agĩkũrehera ikereka rĩa mũico rĩa ũgona ũragũri makĩnyitanĩra na Maina wa Magoto. Na Shiko Njuguna newe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu ndicenjetie rekondi mwaka ũyũ mwerũ tondũ no niĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũraga mũrũthi mũkuo ũndũ ũmwe na gũkama njogu. Happy New Year. Famĩlĩ ithano mwena wa mwĩhoko rĩu nĩ cicakaĩte ikuũ cia ciana ciao ithano na iria ciragũire na gũcoka gũkuĩra irima-inĩ rĩa gĩko gĩa kĩoro mũthenya wa ira. Aciari makiuga atĩ matirataũkwo wega nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie irima rĩu gũkorwo rĩkĩhoboka amu ciana ici citũrĩte cigĩthakĩra hau. Rĩu famĩlĩ ici nĩ cicakaĩte na cikoria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũkorwo na gũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria makorwo magĩthika ciana ici ciao tondũ ũyũ nĩ mũrigo mũnene ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro aratũtarĩria. Famĩlĩ ithano kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa mwĩhoko itigĩtwo itarĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2021 kuona mathaa manini tu mbere ya kũrũgia mwaka nĩguo ciana ciao ithano iragũire irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko na irakua. Kũringana na aciari aya maugĩte o ta mũtugo ciana ici nĩ ithiaga gũthakĩra irima-inĩ rĩu kuona rĩkoragwo rĩkorogetwo makiuga matiramenya nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie irima rĩu kũhoboka na ciana ciao kũgwa thĩinĩ. Gĩcirabu kĩu gĩtirarĩ farm tondũ nĩ matũrĩte mathakĩire ho. Rĩu magĩthaka rĩ no kũgwa kĩmamomokire gĩothe kĩragwa na thĩ othe marakua. Wakwa nĩwe ũrarĩ wa mbere kũrutwo na already alikuwa amekufa. Arathia study 3 rĩu rĩrĩa maraikarĩte harĩa magĩthaka nĩguo kĩnyamũ kĩracamire koroge ĩno ya igũrũ ndĩrakorogetwo wega ĩracama ĩrathiĩ ĩramũkũ nĩkona nĩ ũrarĩ wa mbere kũrutwo na ngwĩciria nĩ ihiga rĩrĩ rĩramũkomeire tondũ ndamũrora kũrĩa moca nĩ ndona imana tũndoti magũrũ. Nĩ gũthaka marathaka handũ mathakaga cirabu ĩramamoka maragwa irima. Maiyũirwo nĩ ruo rũingĩ ngoro aciari aya makiuga matigĩtwo matarĩ na mwĩhoko. Ithe wa Dylan Juma Mathenge akĩremwo nginyanagia nĩ gũtarĩria ũrĩa mareharĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya mweri ĩmwe na mũriũ wake wa mũmwe mbere ambĩrĩirie gũthiĩ thukuru. Na kĩrĩa kĩrandura mũno nĩ kuona muoyo ũrĩa ũrathire wa kahĩĩ kau gakwa. Karĩ kahĩĩ gakwa ka mũmwe nĩko ndĩraigĩte mwĩhoko wakwa wothe. Nĩ karagĩtuĩkire ũrĩa kũragĩthire noguo tũgĩtĩkĩra. Njuge hagũtuĩka nĩ ndĩraiguire mwana ũcio nĩ ahurũka nĩ ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno na ndĩraigua kũhinyĩrĩrĩka kũingĩ mũno tondũ ndĩrarĩ na matanya manene na mwana ũcio kana na famĩlĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũratuĩkire nduma harĩ niĩ kuma hwaĩ tondũ ũrĩa wothe ndĩrerĩgĩrĩire na ũrĩa ndĩrecirĩtie ndũnakinyanĩra.
Oni ndirabangite na ngameta moke mweri ĩmwe turia ne tukeragia cigo igĩrĩ tu cia family no nyumba nyinyi ciĩragwo tuku na ndĩ wa ciana 5 ithatũ nĩcio nene acio angĩ nĩ anyinyi tondũ ũcio ũngĩ PP4 ũcio ũngĩ standard 6 no nginya tũngĩraikarire twaranĩrie no rĩu handũ hoka kwaranĩria rĩ nĩ tũranyitirwo nĩ kĩeha. Riu family ici nĩ cikaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo magĩthika ciana ciao kuria macakaya ma hamwe mambĩrĩirie itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mwĩhoko. Jumatatu nĩ postmortem na nĩ 22,000 mwana ũcio tũtingĩmũiga mocarĩ anine wiki kana atambĩrĩre no igũo yothe nĩ ngarama nĩ mũbango ũtararĩ ho tondũ tarĩu na gũcemania gwitũ tũrarĩ kĩrĩa kĩnini tũrarĩ nakĩo no igũo nĩ ũndũ mũndũ atebangĩte ũmenye twĩna nditi. Ciana ici 5 irarĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 nginyagia mĩaka 10 iria nĩ hamwe na Vanessa Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 3, Abigail Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 10 na ũrĩa ũrarĩ grade 4 thukuru-inĩ wa Kit Academy, Natasha Jabi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 7 na ararĩ kĩrathi kĩa grade 1 thukuru-inĩ wa Kit Academy, Prince Chemi Muturi wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na Dylan Juma Mathenge ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 6 thukuru-inĩ wa Bucris. Ihoya rĩa family ici 5 nĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩrio ũrĩa cigũkorwo igĩthika ciana ciao kũrĩa manyitithanĩtie igongona rĩa gũkorwo makĩririkana mĩtũrĩre ya ciana ciao. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Riboti ya kĩeha mũno mũrĩrĩ wa Kameme TV ya kwambĩrĩria mwaka kũrĩ family icio tũgakĩhoka atĩ nĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a ũrigitani ha gĩkĩro gĩa clinical officers rĩu nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ manĩrĩire na mauga atĩ nĩ matiganĩria mũgomo wao na ũrĩa ũkoretwo kuo gwa kahinda ga thikũ 26. Thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũruti wa wĩra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa George Gĩbore ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa clinical officers augĩte atĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie o gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũgomo maingĩ mamo nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũguo matua itua rĩa gũtiriha mũgomo ũcio wao. Mwandĩki witũ Mohoro Agunya arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa thikũ 26 cia maithori na kĩgirĩko kĩnene kũrĩ arwaru mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma mũingĩ bũrũri-inĩ, ũtheri wa maũndũ kwagĩrĩra nĩ wonekire ũmũthĩ thutha wa maabitha ũrigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers kwanĩrĩra kũnina mũgomo wao na ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa thikũ 26 hĩtũku. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe no atongoririe igongona rĩa gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti ĩno hamwe na maabitha a kĩama kĩa arigitani aya kũrĩa magwetire ngirimiti ĩno ta kĩheo kĩnene kũrĩ Akenya na mwaka mwerũ. We have agreed on the matters that have been in dispute and that has taken us on strike for the past 26 days today. If all these issues have been agreed and as we have signed, the strike for the Kenya Union of Clinical Officers members across the country shall actually be called off immediately, and we therefore ask our members to resume duty within the next 24 hours. Kũringana na ngirimiti ĩno maabitha aya maiguithanĩirie kũheo matonyo ma kwĩgitĩra rĩrĩa rĩothe marĩ wĩra-inĩ, kũheo insurance ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwa maabitha aya rĩrĩa manyitĩkana na ndwari, na kũheo thibitarĩ cia mwanya iria marĩrigitagĩrwo arĩa manyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 marĩ wĩra-inĩ. All disciplinary cases that has been actually put along to our members which are emanate from the same strike shall be withheld henceforth. And that is with the goodwill, including the salary for some of them who have stopped the salary. The salary must be released with immediate effect. That the government is committed to ensuring continuity of services to our people without disruption, and we will do everything possible to get all our striking workers back to work. Kagwe akĩhinyĩrĩria thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ũtungata wa ũrigitani kũrĩ Akenya ndũrĩthararagio o hĩndĩ kumana na mĩgomo ya arigitani. Gũkũ eranĩire gũtigĩrĩra nĩ etha kĩhonia kĩa mũgomo wa arigitani a gĩkĩro kĩa nurses arĩa nao makoretwo mũgomo kwa ihinda rĩa thikũ 26. Ũndũ ũrĩa naguo wamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ kĩama kĩa manathi kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wao Seth Panyako. It is in the interest of the government and specifically in the interest of the Ministry of Health
that we have a happy working team. It's important for us. And not just happy doctors, not just happy clinic officers, but a happy Ministry of Health working team. Having listened to the Cabinet Secretary speak today, that he recognizes roles played by each and every health worker within the health sector, and is willing to engage the nurses union together with other trade unions within the health sector. That is, I will say, the opening remark of the year 2021. Maya nĩ rĩrĩa andũ angĩ 156 manĩrĩirwo kũnyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Arĩ kumana na ithimi cia andũ 4,317 gũkũ andũ angĩ 11 manĩrĩirwo gũkua kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Riboti ya Mohoro Wagunya na nĩ njega tondũ marigitari acio nĩ magĩtĩkĩra gũcokereria wĩra. Thirikari rĩu nĩ ĩgakorwo ĩkĩrekereria irembeko cia maniũrũ cia mũigana wa mirioni 7.5 na iria cigakorwo ikĩheanwo kũrĩ arutwo arĩa maumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa ona mathukuru macokereria kiumia gĩũkĩte. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mũtahi wa Kagwe, gũkũ nake mũrunawe wa gĩthomo Professor George Magoha akĩruta mũkaana kũrĩ arĩa othe marageria kũguoyohia ciana nĩgetha cikigue guoya wa gũcoka thukuru. Nongari wa Kamau, riboti ĩno makĩria. Nĩ thikũ igĩrĩ tu ciatigara arutwo makorwo magĩcoka thukuru thutha wa gũkorwo mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩrĩire ya gũtĩra arutwo na arutani nĩ magitĩrwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 wona thukuru ciahingũrwo, na ikinya rĩa mbere rĩgakorwo rĩ thirikari kũrekereria tũrembeko mirioni 7.5 twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ mathukuru-inĩ. Country is ready to reopen the schools. All countries around Kenya have their schools open. And since we are number 1 in the region, why do you want us to keep closing our schools as if people didn't go to school? 7.5 million of them will be given to the deserving cases, those who cannot afford. But we have also made sure and told teachers and told parents that a mask is now part of the uniform. When you are sending your child to school with the school uniform, a mask is part of it. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe na wa gĩthomo Professor George Magoha makĩaria magongona-inĩ ngũrani nĩ manĩrĩire nĩ maramenya kũhingũrwo gwa thukuru kũhota gũcũngĩrĩria kuongereka kwa ruo rwa COVID-19, ĩndĩ nĩ meharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũng'ethanĩra na ndeto ĩno. The teachers have been advised to take very serious measures, not to take anything for granted. We don't want to lose any children and we don't want to lose any teachers. Wona thukuru ciahingũrwo, gĩbarũa kĩnene gĩgũkorwo arĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ maraihanĩrĩria ona gũtuĩka thukuru nyingĩ itirĩ na irathi cia gũkinyanĩria ndeto ĩno, no Magoha arauga omegwĩkĩra ũheani wa maski ĩndĩ ti waki wa irathi njerũ. Dare to turn a child away to go back home because of school fees, you shall face the full force of the law. Maya mokĩte rĩrĩa aciari makoretwo ihenya-inĩ rĩa kũharĩria ciana ciao gũgacoka thukuru gũkũ thirikari ĩkĩhinyĩrĩria gũtirĩ mwana ũgetĩkĩrio gũikara mũciĩ thukuru ciahingũrwo, rĩrĩ kũrĩ na hoya ũrĩa maũndũ magatwarithio na mbere thĩinĩ wa thukuru cia arutwo arĩa makoragwo na mawathe ngũrani. There is nothing that we have removed from the table. This is a fluid and dynamic situation and we will be watching very, very carefully. We'll have officers moving around and observing to make sure that everybody is healthy. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Mũciari ngwĩhoka rĩu nĩ wĩharĩirie wega tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, rũciũ nĩ Jumamothi, kiumia rĩu kwambia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Mũrutwo waku abatiĩ gũkorwo acokete thukuru tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Kwaranĩria naniĩ nĩ Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, rondo ũmwe na kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182. Ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ũnjĩre mwaka ũyũ ũrawona atĩa, na ningĩ no wendekithĩrie andũ erĩ atatũ mwaka mwerũ ũrĩ na umithio. Twambe tũthiĩ nduka-inĩ tũthũkũme, ndacokereria.
a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.